Mũnini wa President Rigathi wa Gachagua nĩ athiĩte na mbere na kuga atĩ no mũhaka kana thirikari ya President William Samoei Ruto na makĩria ĩrĩa ĩragĩathana kwa kahinda gaka nĩ gũtigĩrĩra atĩ kahũa, iria oro hamwe na macani nĩ indo imwe cia indo iria igũkorwo igĩthingatwo na njĩra nene na makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa gatagatĩ wa bũrũri. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, mũnini wa President Rigathi wa Gachagua nĩ athinyĩrĩirie akiuga kana nĩ athinyĩrĩirie na kuga atĩ tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũrĩ sekta-inĩ ĩno nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ ahũrana natuo na njĩra ya waragania na gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo makĩeherio. Gũkĩrĩ ũguo, mũnini wa President nĩ orĩtio nĩ atongoria kĩheri na makĩria kuma gĩtarũ-inĩ gĩkĩ metĩkĩre kũnyitanĩra na njĩra ya kũmeta hamwe nĩguo marie rwario rũmwe itemi-inĩ rĩa kũmenya ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere na ningĩ rũciũ rwa andũ a kĩrĩma kĩa Mount Kenya. Nĩ igongona-inĩ rĩa kanitha na rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua hamwe na atongoria angĩ kĩhĩri kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Nawaletea ujumbe kwa niaba ya watoto. Kũrĩ ũguo, atongoria matiganĩte nĩ monekanire gũtũgĩria na njĩra nene thirikari ya President William Ruto, makiuga atĩ nĩ ĩrutĩire mũingĩ wĩra na njĩra ya waragania. Deputy President, hii serikali tuliomba kwa maombi, hawa clergy waliomba kwa maombi, na mimi sina shaka president na deputy hawezi tafuta hii serikali na nguvu hivyo, despite all the challenges, macoke maitirire andu rũĩ mũtikahenio. Nayo ndeto ya iria, kahũa na macani ndĩnagĩrwo handũ, atongoria makĩgathĩrĩria maũndũ maya makiuga atĩ Na nĩ ũrorete interest cia Mount Kenya, ũhoro wa macani, ũhoro wa iria, ũhoro wa kahũa, interest iria ciramakia kana iria irehaga taharuku Mount Kenya, nĩ ũkoretwo ũcitongoretie, na nĩ ndakena nĩ kũigua Nyĩrĩ kinya maũndũ ma njohi matiĩtĩkĩrĩte, atĩ kinya mũrevi ndangĩnyua Nyĩrĩ, no anyuire kũndũ kũngĩ oke gũkũ arĩ mũrevi. Mũtikĩhũrĩre makobi. Oho Gachagua nĩ orĩtio etĩkĩre kũnyitithania atongoria a kĩrĩma itemi-inĩ rĩa aikaria gĩtarũ gĩkĩ gũkorwo makĩerĩrwo mĩtaratara ĩtiganĩte ya ũthii wa na mbere oro hamwe na ũtongoria wa rũciũ. Na Your Excellency, mũbango ũcio wĩnaguo wa gũtũcokanĩrĩria ũthiĩ na mbere na nĩgetha tũgaikaraga hamwe. Ũraugire kĩrĩma gĩkĩ no nginya tũikare hamwe tũgacira, sababu wewe ndio kiongozi wetu, wewe ndio unatuongoza na tuko nyuma yako, tutakaa hapo nyuma yako ili utuongoze. Ithuothe tũrĩ thutha waku. Cokanĩrĩria nyũmba ya Mũmbi kuma kũrĩa Kĩrĩmbirũirũ, kĩa Njahĩ, Kĩrĩnyaga, irĩma cia Nyandarũa, andũ aitũ arĩa marĩ Rift Valley na Lamu, tũcokanĩrĩrie tondũ thabarĩ ya rũciũ ĩbangagwo kĩ ĩbangagwo ũmũthĩ. Seneta Wahome wa Matinga nĩagathĩrĩirie mũnini wa President no akĩonekana gwĩkĩria thirikari rĩtana rĩrĩa ĩtigĩrĩre atĩ nĩ yanyagia fertilizer ya bei ya thĩ kũrĩ arĩmi othe hatarĩ mũthutũkanio. Fertilizer ĩno mũrarehire na president wa bũrũri ũyũ ya 2500, reke ona arĩmi a macani na ma kahũa ĩmakinyĩre, tondũ kũrĩ andũ maramekĩrĩra mburoko matikagũre ĩyo ya raithi. Gũkĩrĩ ũguo, Gachagua nĩ atarĩirie atĩ nĩ enyitĩtie mũthiori gũtigĩrĩra atĩ atongoria a kĩrĩma nĩ magĩa na rwario rũmwe, akiuga atĩ na mũtongoria witũ nĩ agwa hanini, tũkamũrũnga, tũkamũhũra, tũmũcoketie na mũciĩ, tũkamũhũra, tũmũcoketie na mũciĩ, nĩgetha nyũmba ĩno itũ tũnyitane ũguo. Hinya witũ nĩ ũrũmwe witũ. Twacira mũtume kanua, ndeto citũ itige kuma nja, na mũmenye ona hĩndĩ ya Mau Mau no kwarĩ tũkũnia na kunda ngũtũme. Mwĩmenyerere mũno tũkũnia na kunda ngũtũme, tũmenya mũgatugĩrĩria. Ndũrũme ya gĩcegũ kĩa Mũgĩkũyũ wainaina gĩtigekĩrwo ndũrũme igĩrĩ. Ndũrũme ĩrĩa ĩrĩ gĩcegũ kĩa Mũgĩkũyũ ũmũthĩ ĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua, no ũyũ no nginya tũmũnyitĩrĩre o ũrĩa ndĩramwĩrire kũngũ maitũ na hunyũ wake, na acio angĩ marauga atĩ nĩ maramũkararia matitũĩ, matuonete ũtukũ tũmũrĩkĩtwo nĩ nduthi. Ũrĩa ũgũthaka na ũyũ tũkũmũringithia, no ndikuoguo ndĩ mbere ya kĩgongona tondũ atungatĩri matienda haro, no ũrĩa ũgũthaka na ũyũ nĩ akuonana na ithuĩ. Nacio cia ũrĩmi kuma kanua-inĩ ga Gachagua itinagĩrwo handũ rita rĩrĩa agĩthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria maũndũ nĩ matatũ. Maũndũ nĩ maigana? Maũndũ nĩ maigana? Kahũa, macani na iria. Three things. Macani, we have succeeded so far. Reforms zile nimesukuma tukiwa na magavana na MPs na stakeholders imeanza kuzaa matunda. Tumepata bonus hatujapata. for many years. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩakwo nĩ Kariũki wa Nduati. Tukwendete tugathie o uguo tu na tugakwenda for. Thank you so much and God bless you.